We know your family. Arutwo arĩa mathomagĩra cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Tigoni Maburuki Limuru nĩ macoketie makinya mao na thutha cukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũtara na kwarĩria arutwo arĩa marathomera kuo kwa ihinda rĩrĩ. You can be whoever you want to be. Kuona cukuru ũyũ ũrĩ mũgũnda-inĩ wa macani wa kambuni ya Maburuki, arutwo makoretwo na mathĩna ngũrani marĩa matũmaga maumĩre gwetha cibarũa cia gũtua macani, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aya ethĩ kũingĩra maũndũ-inĩ ma uni wa watho na mĩtugo mĩogomu. No rĩu ciana citũ iria twĩ nacio thikũ ici nĩ exposed mũno nĩ ũndũ wa social media, nĩ cioyaga tũthimũ twitũ na cikamenya maũndũ macio, citihana ta ithuĩ. Ithuĩ twarĩ a bit in the dark, no aya mena social media na nĩyo ĩrarehe maũndũ marĩkũ maya ma bangi, illicit sex, all those bad things. So they have no choice. And the moment that manjia kũrĩmia mabuti mahinda marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthoma, rĩu ona mbia iria megwĩtigĩria rĩ, magacitwara njohi-inĩ. Na rĩu ona guidance and counseling department na mĩcemanio ya aciari, tũkageria kũmera mareke ciana ciao ciũke thukuru o marute wĩra, no ciana itigakorwo ikĩruta wĩra rĩrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ thukuru. Hakĩrĩ ũguo, ikundi cia atumia arĩa mahũranagĩra ihoto cia airĩtu maugĩte thirikari ndĩrĩ yahingia kĩĩranĩro gĩa kũheana tauro cia ũtheru macukuru-inĩ. Aciari a gũkũ nĩ atui a macani, rĩmwe ona ndangĩhota kũhota kũgũrĩra mwana bagiti ĩmwe tu ya tauro icio cia gũtũmĩra hingo ĩrĩa ena kahinda ka mweri, na nĩkĩo tuoire ikinya rĩu tũke tũmonie atĩ no mathiĩ na mbere na gũthiĩ na gĩthomo kĩao rĩrĩa mena kahinda ka mweri. Korwo thirikari nĩ yahingirie kĩrĩkanĩro gĩa kũheana sanitary pads, tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũngĩkoretwo twĩna maciaro mega na ciana cia airĩtu cikeĩtĩkĩra na kũgĩa na mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩu mendekithĩtie arutwo aya kũnyitĩrĩrwo na mataro na mĩario na thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo macukuru-inĩ hatarĩ gũcerithĩrio nĩguo kũhotithia arutwo kwaga kũingatwo cukuru. Na tũkũhoya andũ arĩa twathurire, ambunge arĩa twathurire, macoke macukuru-inĩ maitũ meĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũciari na kĩa mwana. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo yoe wĩra ũyũ ũrĩa ũrĩa marĩhaga arimũ mĩcara, gũkoneka atĩ sanitary towels nĩ ciakinyĩra arutwo acio o mweri o mweri, tondũ airĩtu aingĩ aitũ rĩ nĩ maragĩa nda, makoima cukuru, makagĩa na nginya low self esteem issues, rĩngĩ makaheagwo mbeca nĩ andũ angĩ marenda kũmahũthĩra na njĩra njũru na magakorwo mategũkinyanĩra na iroto ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya.